standing ogije muiguane muikare thi muiguane nigetha thayo uria warehe na ni uria ndarehe tuke metha-ini tuiguane, then we become peaceful people. No, it is sure ukigeria ku force peace, it becomes chaos. It is sure you try to force peace to people who are not willing, it becomes chaos. Ne gukumanga hiha. So you want your way. When you try to force peace, it means you want things your way. Urakora mundu tai na thayo, urenda kumforce akona thayo. Now the best way to make peace with that person is to bring that person to understanding. So one of the way ya gucaria kana kumatha thayo ni gwetha uiguano. Koguo ndungietha thayo utethete uiguano. That is very deep. Koguo ri ogoro turahitanitie nawe ri mbere ya njuke njethe thayo nawe ri no nyambe njethe tuiguane. Na ndwethagwo ni ati ni gusweep maundu rungu rwa mugeka. That things another no. Face things. Yeah, you have to. You have to. Face things. I get we ara mwene kuri uraugire. Erirwo. Riu rehe undu cio metha-ini. Wekelea juu ya meza. Uge we uraugire ona nona. Riu mugie na understanding. Uraugire oi tigo ndaminaga. I was misquoted. Always. Politicians are always misquoted. I was misquoted. They are always misquoted. No. Then with that, uge na understanding. Then you bring peace. Na gutiri kindu kiega muturire-ini uyu ta mundu ithayo. No ni mundu ina nyumba cia ngoroba. No ni mundu ina makari. No ni mundu wina mabagus ta mange mundu ngironire ena bagus ina rauga ni 25 million ino ingi ni 30 million uguo. No ni mundu ina maundu mau mothe. But ndari thayo. No thiini wake ndari thayo. Ona acoka haria mucii haria mundu athiaga kuhuruka. Gukunja turakuona na tugagutia muno na tugakugiriria. No acoka kinya haria wikaraga nduri na thayo. Ungimuthuria na indo ciothe ciana irathoma cukuru njega mariaga kire gothe mekwenda kuu no mutumia ucio ndari thayo. Na ikiona mwe morire kanitha-ini ti uguo andu mahuraga kanitha tondu kuu ni kwa athiaga gwetha ona thayo. Athie nyumba ti uguo andu macambagia kanitha. Ukona mundu ucio ndari kindu atari wake gutiri kindu atari no gutiri thayo. Riu mathaa maingi akenaga riria nyumba ya Ngai tondu he thayo onaga gu nyumba-ini ya Ngai. So thayo ona ndungigurwo na mbia. Thayo wi goro muno. So it is good. Actually, peace is very expensive. It's very That's expensive in terms of besha. He maundu uforcagwo kurekia. Let go. Maria uwi. Yes. Maria utuire uwi. Yes. Emo ni uforcagwo kurekia. I was right. Yes. Na igo yako koja rume. Koja. Okay, uge I am sorry. Yeah. But it takes a lot of But also even financially. Thayo wi financially. Tarora ta thiku icio guku kwa gathayo street ini. Ungikirwo mathabu economy hatharere yathie nduka icio ciahingwo hau. Very true. Mundu cia kwira yendagia mbeca cigana. Right. Mutarera irio uguo mbeca iria trade ire yathuka. Very expensive. Peace is very expensive. It's very expensive. Ask Rwanda. Ask people who have gone through war. They'll tell, look at Ukraine today. Rora mabũrũri maria destruction, Palestine and Israel and others. Uria atwaritwo ni Gaddafi. Congo haha rugongo ona no gukanikia nda ona tuthiete haraihu. Ni kugu ni no njere andu a Kenya. Ni tugucaria kihoto. No uguo ciana ciraugaga peaceful demonstration. Na ciambe ithire uguo ciathira Ngai aheo cia andu marute wira na makibreathe. No uhoro wa mane ati gutiri kindu kigoro kinya bururi-ini toyu ta thayo. Na nikio nini gukenera athamaki aria makoretwo kuo to the last ona Uhuru witu wa Kenyatta. That man tried peace. Kugeria ku maintain that. Very true. Ni ageretie muno. Na ni atuaga matua mangi kana andu na matua mangi koneka ta wi mukiu kana to taramenya uri ureka but deep down ni uramenya. Todo he had power. But and he would have used power. No na yo gimisi uso ni rehaga ngahiha. But he chose peace. True. I thank God because na mioyo na kuiguira tha mioyo kugo ni wega muno mundu gutua matua maguthura thayo. Ona ithuĩ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ turekanire kwanja rũrũ tondu gutiri kindu kia ona tuge twambe tuhunjie bũrũri twambe tuhunjie gũkũ kĩrĩma twambe tuohanĩre ngoro citũ ithere tucarie thayo
ngĩe na thayũ itanathi gũcaria thayũ na kabira iria ingĩ tondũ tũrakĩaria rũthiomi rũrũ tũticarie thayũ gatagatĩ gaitũ tũtige gũkanĩrĩra tũtige kũmenana tũhũ tũtige ona kuruma na mbere ona ateti aitũ niĩ no make a very important plea nĩ matige kurumana mbere ya andũ nĩ matige kũrutana nguo mbere ya andũ niĩ ndionaga ateti ana gũkũ mĩena ĩrĩa ĩngĩ makĩagithia andũ ao thayũ nĩ gũkanĩra wenyewe kwa wenyewe nĩ tũgĩe onokorwo nĩ handũ tũrĩcũbagĩra maũndũ maitũ na ndauga ũguo ndĩ ta mũtongoria wa kanitha handũ hatwĩrane ũkaigua ũcio nĩ MP waku ũcio kĩ nĩ arire deputy president ũcio nake nĩ acokirie ũcio nake nĩ augire andũ aya magerie kũgĩa na common ground na kaingĩ na na kaingĩ mwe thayũ nĩ ũkoragwo i process kuoneka no kaingĩ rĩ kaba wambe ũhande mbegũ nĩguo ũkahanda tu mbegũ you never know ĩgũkũra ĩrehe kĩ no rĩrĩa rwatuĩka atĩ nĩ wahanda mbegũ ya rũmena oyo mbegũ wahanda nĩ ĩgakũra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tiga ndĩravoid kuga maũndũ maingĩ ma siasa maũndũ marĩa marĩ kuo kinya ona ithurano kĩu gĩothe twathiĩte nĩ mbegũ ciahandĩtwo it's a seed wanyita no na hatirĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kuga atĩrĩrĩ ndũngĩtũra ũnjĩraga nonsense nĩ mũru mĩaka yothe ũhande mbegũ yani aca reke tũhande mbegũ cia thayũ nĩgetha ona njiarwa citũ rĩ irĩre matunda mega ona ciana citũ rĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa ĩgoka rĩ nĩ makarĩra matunda ma thayũ ũngĩona ciana citũ ikiumĩra kwĩhang'ĩra he kĩndũ tũtekire he mahĩtia twekire he kĩndũ twahandire tũtagĩrĩirwo nĩ kũhanda no ririkane o generation nĩ ikoragwo na moritũ mayo tondũ ũguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo hana ona inyuĩ mũgĩkũra he maũndũ ma mwandiraga namo the same ona ithuĩ so imagine makĩhũrana na moritũ mahinda mao macoke makombore nĩ mwarehire mathĩna maimpotete mathĩna marĩa mwamarehire makuanĩte we are unfair to our generation to our children and we need to apologize to our children we need to face it to face reality that he maũndũ tũtekire ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ingiuga tondũ nĩ ndĩramenya mathaa maitũ nĩ hakuhĩ mũno kũrĩkia rĩ bũrũri witũ andũ macarie thayũ makaũntĩ andũ macarie thayũ of course tũtikwenda kweheria kĩhoto generation ĩyo twaria ũhoro wao nĩ andũ very exposed ati ta ithuĩ kĩmwana kĩnini mũno na kĩrakwĩra maũndũ na nĩ maũndũ fact they know how to research and you don't know what is happening with them ni andũ very sharp ekei tucarie thayũ tuingire apostle no kĩrĩa tũngĩkuona na tũngĩkiona mabuku nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie nĩ wega njĩtagwo apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha wĩtagwo Blessed Hope twĩ harĩa Wakigĩ na nĩ ndaku welcome Sunday twĩna gĩthomo kĩega na non season ndaku welcome Sunday yo ĩngĩ mweri 14 twĩna gĩthomo tũreta Friends Sunday kĩu tũrenda arata aitũ magoka tũthome nao makĩone ũrĩa twĩkaga mone ũrĩa tũgocaga tũkenanĩre nao 14th of July na ngoragwo Wakigĩ no kaingĩ weekday handũ hunjagia lunch hour haha Westlands na hau niho ũngĩnyona na noho ũngĩona mabuku makwa nyũmba ĩtagwo Butcher House 3rd floor no ngĩbatara thimũ yakwa no ũhũre thimũ ĩno 0723 517 860 ndũkambe kũhũra thaa ici wandĩke message nĩ ngũkũhũrĩra tondũ kĩrĩ o studio 0723 517 860 na kachi ũmũthĩ rĩrĩa yarĩka rĩ you cannot force peace you can only bring it by understanding rekei tũhoe mwathani nĩwe mũheani wa thayũ we nĩ ũngĩheana thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ ndagũthaitha na ndakũhoya ũhe bũrũri ũyũ witũ thayũ nĩgetha Ngai ona andũ magĩcaria kĩhoto kĩrĩa kĩmakoniĩ nĩgetha matikahinyĩrĩrĩke ũtũkĩaragia thayũ tũhe thayũ meciria-inĩ tũhe thayũ ngoro-inĩ tũhe thayũ mĩtũrĩre-inĩ tũhe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ tũhe thayũ makanitha-inĩ mawĩra-inĩ ona arĩa tũikaranĩtie and above all oh God tũhe thayũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo
twahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you muno. Ucio mundu gwitwo Apostle Wainaina kaba kwiyethera athayo no ririkana ndungio force no nginya andu mambe mekindutagwo understanding. Tukinyukithi ni waikireka riu ringi ria nyungu ya rikira thani getha tuhagiririe cio cia muthenya wa umuthi koguo ngureka twambe tugiikirie tugicokereria tukorwo tugikinyitanira na chef kuma kuria mwena wa Stedmark Gardens tukorwo tukihariria irio cia muthenya wa umuthi tukae kunyegenyo na mutambo. 내곡하게